Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimĩrwo irenairerio ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Na nũgetha gĩkorwo mararũĩra ũhoro wa school fees mararũĩra ndi ũhoro wa presents tondũ ithe wa mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũngana na mwana wake. By the way, even legally gwĩ kũmwe kwagĩragia that wĩna time ya wĩna right ya kuonana na mwana wako, wĩna right ya kũmũrathima. Na atumia arĩa njarĩirie a kanitha kana amwe ũkarĩria mũthuri akarigĩka ngamũhe strategy ĩrĩa gũthiĩ nayo gwake nĩnginĩte mũno nĩ amwe akanjĩra tũrarĩ ũthoni wa my son na tũrarĩ na my wife ũrĩa angĩgũrĩte wa mbũri na ũrĩa ndwarĩte kanitha no nĩ tũrathirio ũthoni wa my son. Arĩa makiugaga magakinya handũ akauga mĩaka 30 nĩ ndariganĩirwo nĩ ithe wa Karanja. No ithe wao no ithe wa Karanja. Na Karanja nĩ akinya handũ ha kũgũrana. Karanja nĩ akinya handũ ha gwĩka magongona arĩa magĩrĩire. Ndamũhingĩrĩria nĩkĩ na nĩ thakame yako. Ona we mũtumia wĩ hau wahingĩrĩria mwana ũcio nĩkĩ na nĩ thakame ya mũthuri wa. Niĩ njugaga atumia arĩa maugaga huyo mtoto Lea ni wako. Lea nĩ njugaga nĩendete mũthuri wake. We ũranjĩ ndorera hau angĩkorwo nĩ wĩra wa mũthuri waku arere ciana iria aciarĩte ũmũthĩ ĩyo amenye ũmwendete ĩrĩa twĩtaga unconditional love tondũ ũcio nĩ mwana wake na nĩ thakame yake. Single mothers amwe nĩ matuĩkaga empowered tani magakĩgĩa indo. Mwana waku agatuĩka no arathimwo no nĩ ithe. Ndauga matikahingĩrĩrio. Maithe mau marenda kũrathima ciana ciao gũcigaĩra kĩrĩa menakĩo matigeke atĩa matikahingĩrĩrio. Tiga gũtuĩka hau wĩ bita tondũ ũyũ nĩyo other problem ĩtagwo trauma. Mũtũraga hau ũngĩmenya niĩ nĩwe warĩ wakwa wa mbere ile handũ hangĩ ndoĩ agĩthũkĩria mũtũrĩre agĩthũkĩria ũguo kĩndũ nyonaga mbere kana tikwa na ũhoro wake ũcio nĩ waku nake no hoka he mwana-rĩ nĩ wake. Rĩu atumia nĩ tũkwenda tũhone koguo rĩrĩa tũrĩũkaga rĩmwe nĩ tũrĩgĩaga keheri ga atumia tũkaria mastori maitũ and then the men mao tũgacoka tũkaria marĩa joint support group nĩ kwĩrĩ nda supportaga ĩmwe ya Zimmerman and I'm telling you me mathĩna maingĩ matroma kana mwanake wake kwanja anake nĩ ũnyonete marehaga issue ya identity. And it is okay for men to be like that. Ni athuri arĩa anake arĩa moragia ciari ũhoro wa kĩhumbo kĩao nĩ mangenagia mũno because he kaũndũ matarenda gũtwarithia na mbere marenda gũtinia mambie kĩ werũ na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gũtinia ndĩra no anyita nĩgetha tũkĩambĩrĩria maũndũ merũ matuĩke nĩ merũ na mena hinya na megũtũrathimithia going forward. Ciana-rĩ marĩtwa gwĩ kũmwe tũngĩremwo nĩ kwaga gwĩmeta marĩtwa maitũ na nĩ angenirie mũno my son rĩrĩa augire now at the end of the day tondũ wona wakinya harĩa nĩ ibandĩ wakinya nĩ birth certificate. Tarĩu niĩ nĩngĩonete thĩna mũno ndigũkũhenia korwo mwana ũcio wakwa ndetanirio na rĩtwa rĩakwa tondũ auma ũguo nda yakwa niĩ ndĩrĩ andũ arĩa matatunyanaga niĩ ndingĩgũtunya nduru yaku Karanja. Ndahũrire thimũ ngĩũria rĩu-rĩ mũndũ ũyũ-rĩ no ũramwenda nĩ ndagĩa kahĩĩ mũndũ akwĩra ndigũka rĩu-rĩ akwĩra atĩ arenda. Koguo niĩ ndĩ andũ arĩa njĩtĩkĩtie gũthiĩ na ũtheri na gũthiĩ namo no mwana ũcio nĩ ũramenya rĩta aneneha no akeyũrĩria gĩake nĩguo rĩake no akeyũrĩria. Koguo ndarora ni ndakirire ũguo mea nasmoka makorie mũndũ tondũ hau makorie sasa hapa kwa baba tutaandika aje na nĩ aregirwo na nĩ wĩrirwo nĩ gwĩtua atĩ wewe Bongorara atĩ ndũnaigua wandĩkithie marĩtwa ma mũndũ aca. Koguo hagekĩrwo kĩ no ũrĩa hathiaga hekagwo XXX mwathani na wamenya nĩ wa sign fate ya mwana ũrĩkũ ũyũ tondũ nĩ wa force gwĩkĩra kĩ XXX no manayo ndĩkuaga madekuaga tondũ kĩmwana gĩakwa gĩakinyire form 2 kiona nĩ ndĩra struggle a little bit with school fees. Sasa mom, kama ungekuwa peke yako
hii school fees aingekuwa hii issue. Ona kwe hende starade fire guthaga ndeno yakwa hii tumbo mama. Ona ya aunti nani alikuwa kubwa akapata katoto, sasa hii yako na wewe uniona hale habere tugo wange ungedire hathie na hende aria twari na inyo ni ndirikanaga ndamwire rugano rwakwa rurikiru muno yes. Koguo ni wega mumenye mwana ucio no akoria kiuria, are you ready? Please be ready. Ndukanaigwe thina ona aria maciaritwo ni mabatha tofauti tonde nao moranjiri acha kuniuliza hiyo ingine. Sisi tuko waine, kwanza boys waine na wote ni wa baba different. Problem imwe ya single mother ukaga okero gaka kamwe uguo takara gaka kamwira gatigegiria nie njeke atia ngohikie we na tondu ni urona tare favor weku ugathi wikirite magoro na ngingo na indo cio ugaconwo kangi tondu kwanja wathi utengerete ona ndona mwira atirire tutikiambe tukure gaka tondu urona tare favor we ukage kaigana ugaikaranga agathi ucio aoka wa gatatu akwira twiri tu ni ndi mundu murathime na indo twiri ona ndigukuongerera tungi na tuothe tuguthoma na tuikare ukira mwathani mwihoko nduri urathira hwa ugekora nangi. Honestly men tuigwire tondu undu umwe mundu atuika single mother agiaga no huthu wa ngoromo muno no kuria gutiri mundu enda kwirwo maheni ni meherio, gutiri mundu enda kwirwo ni single mother. Don't be lied to by anyone. Ona yororona magiuka makiuga it's my choice. No, gutiri mundu wendaga na no eniki tondu tiguo kwagirire. Kindu giothe wanaigua ni kiarehe tatawishi hau thiini umenye tiguo kwagirire. Koguo hau ni tukwenda turore muno na single mothers who are watching me kau kambere mwire nduri na thina ni agakuri agikone kairwo ni gukurwo na agikorwo ni gukuhikiriria athii utheri-ini hau karaja ni nguruirira atumia in a very special way and with all the firmness tondu hau no hathondeke maundu mo njoke njugie atiriri uhoro wa single mothers tungihota atia ku prevent because those things we have to discuss. Hindi yo gitwari na inyuĩ ndaugire atiriri na niguo China mekaga na Mexicans mekaga na niguo Mugikuyu ekaga na Wanjugu nyonire niguo woneke hara televisheni-ini because one thing nduri mukuru koguo you will appeal to this generation very much. Bitoria we wonaga andu matieraga wi hau my Friday matida manganganire karaja ni aroka because you are appealing to the lost generation. Nanema no igaga mburi gwake no urareithia mburi onaka otisia magongona urareithia mburi ukahaha ona nyambura ni urareithia ukaha my son has come no my son muraihu uguo by the way tufurire wareithia ri umenyaga ni riu gaka kagiriirwo ni kwambiriria kurehe tuburi tungi Então, da fábrica, mexer a parede, e cada moado, e toda uma ilha. A muito de querer, toda a carne que estava getado. Modo ninguém dá o menino que te ha por o hero. Kiuga kadona kuiga bookkeeping, que o kona de onore ayategia ku behave. Esse é o cabelo. Lakini ni kuna ni physically ogikoro usiroraga kwina uria wonaga ino ri mekinyirite ona body structure yake ni kuonania ni kinyirite hau ono ria turaria cia mburi rai tutike ndine gutira ro makofi ni kugoro guo ta jeshi karathi my son. Haya, gwita maitu ha. Gwite tuka. Igwita Wanjugu. Gwita. Turi athaka Magikuyu.
ya thaka ikwenda kuria ciuria mwathani cokagia imwe riu ri kairitu rutwaria kairitu tituburi aigua kau ni kaburi na kagondu riu ni kairitu niki konanagia no getha tuone riu gaka no gaturehere tumaciaro na tubaka tungi tuingi muno neto njitikaga Wambui mwari wa Ng'ang'a mucera wa mbere ya Wambura nithite Nyandarua kumagĩra Gatundu North kairitu mũndũ amenyaga nĩ gakinyanĩra kambia kũruta tũthetha ndũgũ na kambia kuona kahinda ka mwĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũkamenya nĩ gakinyanĩra ati watwita atia tutige gũthiĩ tũthetha ndũgũ na arĩa maratwĩrore harĩa me majuri ndũkĩmere kairitu karuta tũthetha ndũgũ in English bliss tũnyondo nĩ ũkamenya nĩ gakinyanĩra no twĩ hamwe aikara thĩ kamwake ya kũhũrĩra mathi gakobi kamwe good rĩu tũreterera kĩ nginya cituĩke cucumber tureterera nginya tuĩke kĩ cucumber nĩguo ĩtagwo cucumber nginya igwe niĩ nĩkĩo ndĩrona Gĩkũyũ Academy helping niĩ makorwo ndahikithirio nĩ maitũ ndĩna mĩaka 15 16 na thiĩ na mbere na mathomo agakũngĩrĩ kwega tondũ na maciaro maya tũratinda tũkĩrĩra atĩ matirakinyanĩra ũrĩa tũrĩenda nĩ gweterera mũirĩtu waku agathoma form 4 akarĩkia agathoma university akarĩkia akagĩa wĩra akarĩkia ũkamwĩra ambe arĩe matunda make mathigino yake akehe mĩaka igana 3 wĩcoka kũrora rĩ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrathimĩrwo rĩ nĩ gwekire atĩa nĩ gwathingire kana nĩ gwathirire na mũndũ mũnini that age Mexicans do that na nĩ ingĩ mũno ona reke ndĩmwĩre agĩkorwo Trump he andũ mamumakagia America ti andũ angĩ nĩ Mexicans. I can see her nodding because she knows it's true. No andũ acio mekagwo betrothing marĩ anini in fact 10 years kwĩ ndathire Texas gĩkarogwo handũ ngiuga what are they trying to do eritu kara kena netina kamwana no nĩ mekwo betrothing na magacoka makarũmĩrĩrwo ũkarũmĩrĩrwo nĩgetha ndũkanaenyogoe harĩa na harĩa nĩwanyita na nĩ makarora makona tũtũgũ tũtũ ona ithuĩ bathi kairitu ka mbere kwĩrorera ũguo cukuru rĩ warĩ class kĩ twarieva ona nĩ ikarangĩte ati 7 kaingĩ andũ maragia kĩ mambagia 4 na 5 mũthũngũ kana mũndũ mũirũ kana mwarabu by the way nĩ kuonania he kaũndũ gakũra na gacenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ igana tũikarĩte haha ũririkanaga ũkĩarĩrio ndeto ĩyo nĩ maitũ wanyu kana baba wanyu kana tata wanyu ona mona tũthetha ndũgũ tũkiuma rĩ ona kũrĩ amwe matamenyaga kana nĩ tumirie aciari matiramenya kana nĩ ihinda rĩa gũgũtara na nĩkĩo ndĩrauga kĩrĩra nĩ kĩega mũno rĩu kĩrĩra kĩu nĩkĩo ithuĩ tũheanaga na tũheanaga kũrĩa twetwo no tũtirakĩheana na Ũgĩkũyũ tũrakĩheana na kĩ na ũthũngũ na mataro ma counseling ma mental health no ũngĩrora taguo mũthĩ nĩ ndĩreterera mĩngĩ nĩ ithuĩ tũgũteithania na inyuĩ nĩgetha twĩke ũhoro nĩ kũmenya ũhoro wa ũtarani kũringana na stages cia a human being ũmenye cia mũndũ mũirũ na makĩria mũno cia Mũgĩkũyũ is a bit different tondũ ithuĩ tũtikwenda gũikara ta mũthũngũ we are not by the way ni ta rĩu thiĩte Rũraya by the way manyamũ makwa mothe makĩandĩkĩtwo Susan Wambui Gitau no ndirakũhenia ndakinya kũu niĩ ndĩmeraga I am Wambui Gitau nĩgetha mahote onao gũteceka kidogo magĩta kĩ marĩtwa nĩmo makanjĩta Gitau ngauga at least teceka ngakwĩra Gitau na kũmenya meaning ya marĩtwa maitũ by the way I think nĩkĩ Wambui na nĩguo ci njega twakiona mathĩna maingĩ Wambui na nĩ andũ ega no Wambui rĩ meragwo matiĩkaga atĩa ihakagwo macũrũ nĩ kũmenya rĩmwe nĩ kũmenya na ngwenda tũmenye kĩa wega
na nugetha tutigatuike handu twitigirwo muno riu ngirikiria tondu no mukorwo na kiugo mukunjuria ri how do we bridge the gap tukunyitithania atia unduire witu arame thiini wa kanitha tondu na guku tukirio nao aingi niguo tukuhota tunyitithania atia nugetha tutigate ruriri rwitu handu rwaruma that person in the ACK church, in the Catholic church, in the PCA church, that person in the Pentecostal church. Andu marathi mamenyete tondu ni no njuge TikTok uri uthia TikTok nugetha amenye guikara muturire wake wega na amenye mataro mao gikuyu ni ateithikite muno tauri ndirarora gohoro wa ngemi ithano cia kahi and it is a young person urataragiria ndire mwathani ni ona ingiurisi tagikimenya ate raugire cia mwana wa kahi ihuragwo ithano ni undu wa gako guo ni kamura ni ici the rest of the gifts we share I did not know ate no emwere kana mwana wa kahiri is a priest I did not know ate nikio ihuragwo ngemi cigana ithano cia mwana wa kahiri na inya cia ki cia mwana wa kairitu na ndirona niguo taru my brother ucio rona na ni younger than me my brother ni aragia kuma riria twikire muthuri ona ngerie to ni akunda kamurati na ngake na akundete ni ugukimenya ni aragia muno tondu ni mundu shy naturally no riria akunda kamurati na kauga tu ni athi kipaite ona ngari yake ni kuwa mburi maita maingi tondu njiguaga ngigua na ngari yake njuira nuko ni arangagia hingo iyo no reke ngikwire ni gukirangiraga na ti kwirwo nderirwo no wetha mumenye priesthood hinya bathi ndungirugama ni ngwagire gitio baine no never ona karanja kiri younger than me by far no he ciugo ekuo guo kaigua ni ciingira because that's a priest talking ucio ni muthinjiri na ni mani ona ndirathinja nginya nguku koguo mwathani ni thengiu ni ndirathinja nginya nguku ona ni njui ngako itathinjite ndirathinja yake ona ndirathinja yake na ndiri andu aria matoi na ni wega uguo muraheana kirira ni ndaregirio uguo andu meragwo makegure ni I refused no ti ati ni kumenya no mwathani tu no mumbi kunyenda ndirakigura atia ndigurire ndendi atia ni yakwa na ndioe by the way ukaigua kiro ndugetha ngo hingurire anga ke uthi wiki atia wigure I'm happy nikirira giki kirathi na mbere tondu gutiri kindu kiuru gitureheire thina nyumba ya mumbi na gikuyu na mumbi in that order takwiriguo na gutiri kindu kiuru takwiriguo na nikio ndakwira thina uria ndirona munene karanja ni ati tutingiruta andu othe kanitha niguo tutimaruta othe narua taru ni nyona comments imwe ciikiragwo na ungienda kurora ginya andu aria aingi maraheana kirira kia ugikuyu ni mari kanitha they were in the church what does that tell you mundu ucio okuma tene ari mwete na koro kanitha iyo yambitwo na unduire witu ona mundu ucio ndangiaumire no tondu hatire na unduire witu ri ni harehe githagathago ni harehe thina na it is not hard to do integration it is not hard he ufatara uthuthuria tuike twirutire let's look for sponsorship for funding tuike we can join universities tashiganona Gikuyu Academy be the lead nugetha andu makireherwo ndari tihenanagia toguru ndamwira ri ona ninjikite njoete data ndiramwira maundu ma kuona tumitaga observation research ati namba nene ya rume ni ithiite thi ne guthiithiite thi twaga gwika kaundu ucoke mwiri atumia we have single mothers they are created by circumstances that we can be able to bridge the gap na mwana wa kahe amenyererwo muno ndirakwira ni nyonete mwana wa kahe handu kana ria njititwo handu njariria thuri I'm usually the happiest because jauga ri ona my father ni kwagagire no ria maundu mathiaga ni kwagagire ithe tondu ithe nake ari muthuri uria waturaga arumagirira President Kenyatta no ria maina kibata ima guka ndamukoriria hano ugo mundu ariaga wega muno
koguo gwake ndari koguo na muthee wakwa angikohe handu ahingicanirwo ndari na ithi uramutara wacoka gakora wina taru uria ungiataranire gwitu muci kwa mwena wa my dad ri to ni ku mukiugaga muri mutikiuga mwena wa baba wanyu aetagwo muthuri Chege nake ni trauma ya mau to ni aroite muno mau ri tungiathire gwake gutire story ingiatuheaga no gutira cia mauma baithe tutiakomaga utuku ucio tondu kwena ni ndonete nyakerwo ukiti na ithu tu hau tuiguite twathio no tikare hau akwe mataro tondu wake nake ekitwo maundu moru muno my uncle by the way may he so rest in peace yeah andu ayo othe nginya my father makuite ngimeronangira na makuite ngimateithagia na matithikitwo korone riu korone ndari na hinya ingithikuria mahinde mao tondu ni njui the truth ya guthikana kwanyu muci now I know no makomete makaburi-ini ni tondu ona ithuĩ andu a slum hatirĩ difference ya mundu raikara slum na mundu wi street-ini. Is there a difference Karanja? There is no difference. Na nĩ ndĩrathiĩ ngiugaga andu arĩa mahetwo mĩgũnda ona ĩmĩnene atia maguta mũrendia andu matikendie kĩhumo kĩao ona harĩ andu marendiria very big space na haha some big hotels in harĩa ũgĩthiĩ Nyĩrĩ ndĩramerire mama mwenda wega andu hani maramuhe mbeca nyingĩ muno tigiei tu handu tondu horo wa rucio gutire howe ni muthia mundu akaremwo ni rent Nairobi no kia guthagitho ka mabati no ekwao no ngimuingata kwao ni tari uria muraiguire our ex president araugire ati ni muraingatwo America no muingatite muci come home there is a good feeling ya gukorwo ungiona mundu endo ni twarome ni mundu wa safi roho safi kabisa na matiko yu roho safi badi au mbere muno koguo ni ngwenda kuga kirira gitu githi na mbere na makiria muno ithu twina ciana. I think for me I'll be very happy if one day ni ugatwita single mothers we bring our sons right wone maranirie wone the shame they have gone through wone magigoka kwirugamia uguo rauga if it's my mother who has been there no ngigugwita. And the truth is tutigiaga solution na ngirikia ni njiraga andu atiriri tuigua uria tukwirwo ni mwathani Ngai ri tugitikitie Ngai witu wa kirimaini niguo. And by the way tumenyaga Ngai ni mawiko make niguo na maruri maria tuona tari ithu mugikuyu haria twagikaraga ni 8th century ogethie Luo land ri where do they see God in the what Lake Victoria ogethie kwa Mijikenda the ocean by the way na ithuere muti uria tuyo ucio mugumo no getha to understand maundu mamwe ni kindu tuge na integration koguo ri tutikamenane na andu mugikuyu ni mundu mugi muno ndamenanaga na andu ni tondu ni marauga metikitio na no kindu ngwenda turege ni guthingithio haria turi ndukenyenyo haria ri ati tondu mundu ni akwire tikitio no na ni akwira we ati uraria cia ngomi muthungu ndumukore gwake America by the way because I frequent there a lot wingire nyumba gwake what will shock you buddy ni ati ekirite mbica hau ya kumanga no guka wao wanyita haria ririkaniire ena andu acio all the in that lineage no we urenda kunina tu na guka wanyu na coco wanyu umuthio my sister tondu haha Nyambura ni tukorwo twikariko tondu ni tukiugite ni tutaithanagira nyumba itu muno tondu ru tutiriana keku tutiria thuri tigocio mwe riu ni hinde areukiria I think he's in baby class right he's in baby class koragia nake ngamwira ona mamwe tutoi tondu ithu tukirietikia tukaheraga na tukauga tuhingurirwo mirango na tuonio njira na Ngai nĩekĩte ni Ngai nĩekĩte ni ndu ingi tukona na nyini ngamwira even if you are a single mother yeah there is always a way out wona wagia na gwitikia na waetikira kunyiha uheo kirira
ni tondu nikirira kiria ni ndahoire kwanja my mother eherete, my father eherete, ni kuona yundu itara make sense na githomo, itira make sense na biology in my own family. Ikuo ukona ikuo one after another, ukona mushiundu gugithira ya na murathimithirite nginya maciaro magathi mathirite. Koguo ni ndaugire aca he kaundu ndaiguite na ndiyo kana ni ndendetwo ndikaigue no ni ngukauga. Na riria ndakaugire igongona riria riekirwo at that particular moment gutire guku kingi tuonete mucii. In fact it's only one death, na ni death that was inevitable. Onokona mundu miaka 15 na 20 ongererwo ni meingi tondu uria ugire niguo. Gutire mundu na ni gwenda gutiga ndimwire waciarirwo agatuika muhoi nginya ciana icio cia single mothers, waciarirwo agatuika muthini. No guo niguo joy uhoro wa mumbi. Gutire twagirwo ni kumba. What is kumba niki? You keep creating and recreating. Mutigikare upright. Upright ni wikaro ya wera ni mwalimu mikono je retha ikohe kiuria ukujuria runga kiria runga back. Twi hamwe kaigwe guoya ate uge ni abracadabra. Na mwiri athuri ungemera maikare wega maikata karanja karanja you are safe moko ha ugu maigaga hau ugu rauga ati haha ona uria none the ngima by the way nginya athungu nginya ngai go kwani what's going on moko maigo haha ne open mukihingure tondu andu ni aingi wewe aingi na maciaro nitukwenda maingi we hamwe ndera nugetha uigua uria waririo thiini waku tondu ni tuthomithitio kuma rucini nginya riu na ringi he kiria we giaku wagaya tuhinge maitho hanini vinge uguo ona riria nyonaga athuri makirathima ona ruhea makunda maitagiriria koguo kanua karuta ni kurathima niguo nguhoya tutuike andu akurathimaga na tuhorere uguo tuingirie mihumu kidogo breathing urio tari na thina wa asthma uhinge maitho ni ndiregua mugitia ndiregua magitia order no era karo niyo order no ndirenda ukirite uguo waingiria mihumu urute ya kurathimithia makiria muno kurathimithia single mothers aria tuwi mageragira maundu maritu ma kunyararwo ma kuona matire kene na kunyararwo kuu kana kinyararwo kiu gigakinyira ciana ciao o iria itari na thahu no gwikora mekorire nao magekora ni undu wa mathina mau magatuika ciana icio twero ciorethi cia kwirigwo cia kuingira maundu ma crime cia gutemeci cia guingira ndugu itari na sababu kana ndugu itari na umithio kana makandikwo mawira makaremwo ni kunyitia mawira ni tondu ni mararemwo ni kunyitirira kana kumanage mawigwi mao kana emotions na feelings. Koguo ni nguhoya tumaririkane na njira ya magegania na kumendikithiria maundu mega angikorwo ni our sisters aria ithe witu ringi nio mena ciana ici tumenye ni twititwo the men in the house arume aria twi guku athuri aria twi guku umenye ni twititwo kuhota kurathimithia ciana icio na gucirunga na gucitara ni tondu wona waheana umenye no uria mukira na turirikane founders Agikuyu Academy hinda riri academy no ithi ikurite tondu ni academy itahingicanirwo ni ndinona kuhingicanirwo haha na ndionire riria ndamenyire na kiu nikio kirira kiria tukwenda ucio niguo utongoreria tukwenda utari wa kuhingicanirwo turenda utongoria wena uthii na mbere utongoria urarehe all minds together hakiri ciothe akuru anini ogi na aria marenda kuhiga othe turenda tukirehwo hamwe tumenye atiriri twina ruciaro onako tugaga rwa rucio ni nguga ni umuthe na mapema ndio best
igukirite oguo ngwenda wiyurie kuma rucini nginya haha twakinya hihi ni wagunika hihi ni weciria uhoro wa single mothers na young couples tondu ni twaigua nginya ahiki na ahikania ya anini mathina mao maingi na ngimwira kuma rumu yakwa ya counseling mathina mao ona mo maingi ni undu wa absent fathers or fatherless homes and families nogetha Ngai wa moyo ahote gututeithia makiria muno ta ithue ruriri rwa Gikuyu tukimenyaga ni tuhetwo uthamaki na uthamaki ti wa nduma ni uthamaki wa utheri tutuike utheri kwi to Agikuyu tu na kwi nduriri ciothe o haria ciaruma na kuria guothe turikinyaga tugakinyira tukiuragia hihi haha ni hari wa Mumbi na wa Gikuyu kama we America kana we Germany kana we Australia kana we United Kingdom o kuria guothe ungikorwo ri nginya Canada ugathii ukiuragia atiriri no hakorwo he wa Gikuyu na Mumbi haha ungikorwo urite na ni no hote kumutara na kumuteithia ni tondu wira uria Ngai aheaga mundu karanja korwo ni we uritio wira uyu ndangiruta no riria nake mwene nyaga athanaga kaimana akaheana ugi na akaheana nginya indo cia kuruta wira ucio turorathimo ithuothe turorathimo gukumia wega thayo ubaya Mumbi ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi